Akĩaria thutha wa gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ andũ arĩa mahutirio nĩ ngaya cia mwaka wa 2007 2008, Peter Teha nĩendekithĩtie gũthondekwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthĩngĩcĩra ũcenjia wa gatiba, akiuga ndereti ya ũcenjia wa gatiba nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhotomia ũthii wa na mbere na ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehwo nĩ ituginya cia mũtongoria wa bũrũri. Kama kuna referendum, tunajua vizuri constitution ya Kenya iko very clear. There is what we call parliamentary representation, ambapo wale wabunge wote wamechaguliwa na raia. Kwa nini referendum isichukuliwe hivyo, ishughulikiwe na the parliament kuliko irudishwe tena kwa raia, warudi tena kwa ule mchakato na economy already is ailing? Okay, where are we going? Oho nĩ ongereire kuga atĩ kura ya mawoni kahinda-inĩ gaka yahota kũrehe ũteti ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhotomia mũbango wa kũhe wĩikaro arĩa mahutirio nĩ ngaĩha cia mwaka wa 2007 2008, na oho gũcokia bũrũri makinya maingĩ na thutha. Tukianza sasa tuende kwa referendum, tuende kwa hizo vitu zingine, everything will go back to the general elec- the mood of the general election. And if we go back to the mood of general election, will we be resettled? What we need is that we are not opposed to referendum, but there are many avenues within the law that constitution can be amended. No mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri nĩ aheanĩte mũrũgamo ngũrani, kũrĩa augĩte harĩ bata gũcenjia gatiba nĩguo kũnyihia mũrigo wa kĩmbeca kũrĩ Wanjikũ. Twende IPPG. IPPG ni kusema ifanyiwe katika kamati tukisikiza mapendekezo yenu. Ihinda-inĩ o rĩu, Kimani wa Ngũnjiri nĩ orĩtie mũtongoria wa ODM nĩwe Raila Odinga gũkorwo agĩteanĩria rĩandĩkithia rĩake rĩa gũkorwo gũgĩthondekwo iturwa ingĩ, akiuga atĩ Akenya marĩ na mũrigo mũnene gwa kahinda gaka na ũguo matiagĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũrigo ũngĩ. Kwa sababu tukisema ni referendum saa hii, 30 bilioni mtu itapatikana na Wanjiku amechoka. Sasa mimi nashangaa hata jamaa huyu wetu huyu alikuja kwa handshake. Mimi nampenda, mimi sina shida and he is doing good, lakini lengo yetu yote tulikuwa amekuja kushikana na Uhuru kukaa kwa ama, lakini sio siasa ama si namna hiyo. That was the understanding. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngigĩ wa Kĩnyanjui.